Lawrence Wangari wa Kambera na ndoka haha ni tondu ndiraigua ngoro yakwa nyina muno na ni undu wa kwenda kwariria nyina wa Irimu mutumia wa Sam Kinuthia ni tondu wa maundu arathire arera social media mwe amera ati nie ni ahurire nake njatura mutwe na ngitumwo ndigi 12 na mau ucio ni uhoro wa maheni ndi muture muno ni undu wa mundu guthi kuhenania media ine tondu ni gutiri handu nie ndi mutho no thiu wakwa nginya mutwe wakwa ndi handu ndumitwo ndumo ona ngikiguthwo na ndumo no ngaikihona gaithe itituraga ciekiria istoshe ngaigua ruo no nene muno tondu mahinda maria twakoragwo na Kinuthia ni twaikaraga wega nginya nake na nginya family yake no mahinda maria akuire ni twaikarire thi na family yake nginya we nyina wa Irimu tuikara thi nawe tugikara thi na tukiaririria horo ucio ngiuga nie tondu ndie na mwana na Kinuthia na Kinuthia ndangurite nie ndikiguritwo tigutuke ndikirimuka ngiuga nie tondu we na ciana ciake we muikare na we utigwo ni getha maundu mothe ma Kinuthia na roti ciothe cia Kinuthia icoke kuri we na ciana cia Kinuthia uguo nie ngiuga ndi tondu kindu ndirenda kugaya kuri Kinuthia na ndeto icio tukiaria na gugituika na gutikana tuike kwi handu twakiri na Kinuthia na nikio nie thia nginya social media ine ndorio kana ni twari na ndari mutumia wake ngaugaca tondu ndingithura ndingietikirire guthukia kirikanio kira twarikanire na inyi riu ndikire muture ni tondu muthiete mukanyanika kuria social media ine ari mutumia wa Kinuthia angekaga atia ndida ukimwira atiriri aikorwo ni mui ndi mutumia wa Kinuthia ndari mutumia wa Kinuthia ri mukingaire indo cia Kinuthia nanie nigetha ndathie social media iria ingiri ngagithia ngauga nani ndakiri muka Kinuthia nigetha mugagikena ningere giki kiratumire ati ucaragie ritwa riaku na ritwa riakwa ndi murakaru muno uraetha ritwa na ritwa riakwa ni undu wake ni Kinuthia kiriuke agikorwe murume wakwa kana ni eke atia ningi urakirite ihinda riu riothe ugakira ugithugunda maheni nigetha wahuta uramenya riu nigetha one gia kuria ukuona na Wangari sahau sana uriganirwo muno no tige kunganyanga nie gutakuga ati ni wahurire we wikindu buri hari nie wikindu hatari hari nie no ngo ni urakeigua ina mayo uke nguoni uria bara irwagu uke tung'ang'ana turumanie tuone no ngihura ungi tia mucenene ko cio winagu wakuga ati enda hurire Wangari we ungihura ukionje kia mwana